Ndakwĩire mũrata na mũthikĩrĩria wa rwĩga rwa ma na mwathani agocwo kahinda kangĩ kega na kamweke kangĩ Ngai atũhe twaranĩrie tũmanĩrĩrie na twĩkĩrane hinya kũhĩtũkĩra rwĩga rwa mana harĩa tũrĩanagĩra kiugo kĩa Ngai. Gĩkeno gĩa Christmas nĩ ũramenya Saturday ĩno yũkĩte mũthenya ta wa ũmũthĩ ũgakorwo ũrĩ mũthenya wa Christmas, na nĩ tha cia Ngai wega wake no tugi wake itũtongoretie na tũgakinya hau tũkinyĩte, no tugire mwathani rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Ngai witũ agĩrotĩo na rĩtwa rĩake rĩroneneha. Nĩ maũndũ marĩkũ tũngĩruta kũhĩtũkĩra the Christmas story? Ndamenya andũ nĩ maugaga gũtirĩ mũthenya wa Christmas thĩinĩ wa mandĩko, gũtirĩ ũndũ ta ũcio wĩranĩirwo. No reke ngwĩre Christmas tũririkanaga rĩrĩa Jesũ aciarirwo. Tũtiĩ aciarirwo Christmas December kana aciarirwo kwanja hĩndĩ ĩyo gũtiarĩ kalenda atĩ na tũkoragwo nayo mũthenya wa ũmũthĩ. Ũguo ndũkareke maũndũ ta macio makũgie na makwagithie thayũ. The fact of the matter nĩ atĩ nĩ tũĩ Jesũ nĩ aciarirwo na tũkaga gũkũngũiya mũthĩ ũrĩa Jesũ Kristo mwathani witũ aciarirwo, o ũrĩa warĩ nĩ tũkaga kũririkana. Na ndĩkorwo kiuria atĩ nĩ maũndũ marĩkũ tũngĩruta na tũngĩthoma kuma kũrĩ gũciarwo kwa mwathani witũ Jesũ Kristo. Rũgano rũu ruothe rwahanĩkire rĩ, nĩ maũndũ marĩkũ tũngĩruta na nĩ maũndũ marĩkũ tũngĩthoma? Ũhoro ũcio nĩguo tũkoretwo tũkĩrora, na nĩ tũronire mũthenya wa ira atĩ hĩndĩ ya Christmas nĩ tũririkanagia ũndũ ũmwe. Gũciarwo kwa Jesũ he ũndũ gũtũririkanagia atĩ Ngai nĩ atũkinyĩire. Ona angĩkorwo twarĩ aregi, twarĩ rebels, Ngai nĩ akire ndaraca ya thayũ gatagatĩ gake na ithuĩ, nĩgetha arehe ũiguano gatagatĩ gake na ithuĩ. Nĩ atũkinyĩire, no ũcio nĩ ũndũ tũngĩruta na nĩ ũndũ tũngĩthoma. Na tũrona atĩ Ngai nĩ aratũria tũkinyĩre andũ arĩa hihi matũhĩtĩirie kana andũ arĩa twanahĩtĩria, na tũtrust Ngai tũhote kũgĩa na thayũ nao, to build bridges, tũcokie ngwatanĩro na andũ arĩa tũngĩkorwo twarĩ ndũgũ tũkĩhĩngĩcana, tondũ ũguo nĩguo Ngai ekire. Ũmũthĩ ndĩrenda tũrore atĩrĩrĩ, atĩ hĩndĩ ya Christmas nĩ hĩndĩ ĩrĩa Ngai ekĩrire iratũ citũ. Can you imagine? Ngai nĩ wanaigua mũndũ akiuga hey, I wish you were in my shoes. Hĩndĩ ya Christmas Ngai ekĩrire iratũ citũ, okire to our level. Ndatũcũthagĩrĩrie kũrĩa igũrũ tũrĩa nĩkĩ kĩũru natuo, nĩkĩ tũkĩrathiĩ na mbere? Aca, okire down to our level. Eke ngwĩre ndĩramenya nĩ ũrĩ arata, na arata nĩ kĩndũ kĩa bata mũno, tondũ nĩ matũmaga mũtũrĩre ũhũthe. You can imagine maũndũ mangĩkorwo mahana atĩa angĩkorwo thiaga mũtũrĩre ũtarĩ na arata. Rĩu rĩ, nĩ harĩ handũ arata aku matangĩkinya. Ndiũĩ kana wanakinya handũ ũkarwara, matingĩgũkuĩra ruo, ona rĩrĩa ũrathiĩ gwĩka kĩgerio matingĩgwĩkĩra kĩgerio, wĩka kĩgerio gĩaku wĩ wika. Ona twendete ciana citũ ũrĩa tũciendete, he maũndũ tũtangĩciĩkĩra. No reke ngwĩre Jesũ Kristo onanagia ũrata wake atĩa, atĩ aikũrũkire down to our level, oke a experience maũndũ marĩa tũ experienceaga, aigue ruo ũrĩa tũiguaga ruo, ahute na nyote ũrĩa tũnyotaga, to ũguo amenwo na aregwo nĩ andũ ao ũrĩa tũmenagwo na tũkaregwo, akĩhĩtũkĩra maũndũ marĩa tũhĩtũkagĩra ma mũtũrĩre, ruo, rũmena, ona maithori, ciothe akĩ experience, nĩgetha ahote kũrora mũtũrĩre from our perspective. I know we have pets. No reke ngwĩre pet yaku no ũngĩkorwo mĩendete atĩa, ndũngĩhota gũikũrũka at its level unless you become one of it. Nĩgetha Jesũ ndagatũhahũre tondũ Ngai angĩũka na marurume ũrĩa ũkaga, no twahũke tũmwĩre mwathani aca, tũmaga mũndũ okire down to our level, abiru mũtũrĩre ũrĩa tũiguaga, okire agĩkĩra iratũ citũ, agĩkĩra kĩratũ nĩgetha amenyage atĩrĩrĩ, rĩrĩa mũndũ arahĩtũkĩra through this situation akoragwo akĩigua ũguo, nĩ okire akĩgerio na njĩra ciothe ũrĩa tugeragio, no mandĩko matwĩraga ndarĩ na mehia. Nĩ kuonania atĩ arĩ ũmwe witũ, no tũrirĩti na Ngai ta ũmwe witũ, na nĩkĩo etagwo the son of man. Tondũ rĩu kũrirĩti na Ngai wĩ kũrĩa igũrũ no gũtũreme ũthingu wake, no theru wake, maũndũ macio no matũhahũre. No rĩrĩa tũrarirĩti na Ngai gatagatĩ-inĩ gaitũ, ena mwĩrĩ na nyama, reke ngwĩre ũndũ ũcio nĩ ũtũheaga kĩ? Nĩ ũtũheaga assurance kũmenya nĩ ũmwe witũ. Na ndĩrenda gũkũririkania Christmas ĩno, my brother, my sister, no ũrirĩti na Ngai like one of us. Rwagĩrĩirwo nĩ kuonaga Ngai up there, nĩ Ngai hamwe na ithuĩ, na nĩkĩo etagwo Emmanuel, Ngai hamwe na ithuĩ. Nĩ ũndũ ũrĩkũ ũrahĩtũkĩra thĩinĩ wa mũtũrĩre na ũrawici Ngai no understand?
neho rahitukira muthenya wa muthi norona Ngai te kuraihu muno nawe, reke ngwire ndari kuraihu nawe, etagwo Emmanuel tondu ni Ngai hamwe na ithuĩ, na ni ehititie akaiga ndari hindi agatutiganiria kana atutirike, akoragwo hamwe na ithuĩ, guoko gwa guoko atunyitite, tha ciake no tugi wake iri hamwe na ithuĩ, no ahote ku associate na ithuĩ, na ithuĩ no atu associate nake tondu reke ngwire athiraga na ithuĩ na riritaga na ithuĩ at our level. Ndui kana wanakinya handu kera mundu we ndirakuwe ndungi understand hii no understand gutigwo ni mundu wendete kuhana atia, understand kurusi wira kindi gia corona kuhana atia, understand ruo na marakara na maundu maria aca ni ara understand, na nikiukire ekire kiratu giaku nigetha hote guguteithia tondu ndararora muturire kuma perspective ya Ngai, ararora muturire kuma perspective ya mundu. Okire agikira iratu ciaku nigetha onage maundu ma muturire uyu from your perspective. Ngai angirotuteithia, okire atuike umwe witu. Ni ha Ngai arakwira witikie ati ni ara understand. Irira wathie kurora mura mwathani ndatigirwo ni Jameho, ndatigirwo ni Mureboci, ni ara understand, he knows what it means. Mwathani ciana igwika ati he knows what it means, tondu okire aki experience emotions na maundu ma muturire uria tuma experience aga umwe witu, na reke ngwire tondu ni atuikire umwe witu no hote go save, idaratu save tondu ni super power, aratu save because he was one of us, na nature cieri ni Ngai na ni mundu, uguo no atuteithie na no tuhote kurirate nake. My brother, my sister, gutiri undu ukahitukira thiini wa muturire uyu Ngai atangi understand, na maundu mothe ni amoi, na reke ngwire ni hariirie guguteithia, ndokire nigetha guthekagirire rire rahitukira maundu maritu ona gaka, aca okire ena ngoro ya guguteithia. Ngai angirogoca, reke tuhoe hamwe. Ni twagucokeria ngatho ithe wa mwathani witu Jesu ni undu wa gutwariria na gutumiriria muthenya wa umuthi, na guturirikania ati uroraga muturire from our perspective. Twanagia na arata na he maundu matangituteithia, nowe uroraga muturire kuma haria turugamite. Na nikio ndahoera my brother na my sister iguru rigie maundu maria mangikorwo makihitukira thiini wa muturire, umateithie kumenya ati mwathani uroraga life from our perspective, na gutiri undu tungihitukira wage ku understand tondu we ni wageririo oria ithuĩ tugeragio na ndwehirie. Na nikio ndahoya utuhe courage ya kumenya ati gutiri maundu ma muturire witu utangimenya tondu wekirire atu citu. Ni twagutia na ni twagucokeria ngatho, twahoya ukorwo ri hamwe na ithuĩ muthenya wi wothe, tugitire no tumenyerere, tha ciaku no tugi yaku ituonekanire, na maundu maria mothe tungika matuike ma uhotani. Ni twagutia na ni twakwenda thiini wa Kristo Jesu, twahoya na twetikia. Amen, amen. Hindi ya Christmas Ngai arorire maundu from our perspective. Reke thome maandiko me haha kuma ibuku ria Johana 15 kuma mũraini wa 13. Ni Jesu ararutwo atiriri, gutire mundu uri wendo munene kuri uyu ati mundu no arute moyo wake ni undu wa arata ake. Inyuĩ muri arata akwa mugika uria ndimwathite. Aratwita arata, ndaratwita ngombo, ndaratwita you people, aca ni umwe witu, arutire moyo wake ni undu witu. Ngai arotuteithia, ndukariganwo twina drive ya guteithĩria andu aria akuru matũra-inĩ, aria matari na muteithia, aria matari na mundu macuthĩrĩria matwarĩre thigũkũ. Ũngĩhutio no nyitanĩra hamwe na ithuĩ tumatwarĩre thigũkũ, tumahe kĩrĩa tũreta Christmas smile. Ni ũkũheo ibuku rĩretwo When God Proposed for Marriage, Christmas Inspirations. Rĩu ũkũheo oro tu ungituma uteithio waku kuri Charles Peter Inspirations na no rwiga rwa mana ukihudira paybill number yo ya 51600809. Please message yoka ibuku rĩaku ni ukuriona no gutira urenda rĩo kana WhatsApp kana urenda email, na Ngai ni egukurathima. Witithia thayo ni kwendete na ni kuhoyagira wikirathimo, na asante sana. Ugie na weekend iyuritwo ni hotani wa Ngai. Thank you muno.